Thengiũ nĩ kũnyita. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda tũrore Ngai wa Iburahĩmu. Acha ukanyanga maji, kuja. Ũmũthĩ tũgũthoma rũgano rwa Ngai wa Iburahĩmu, tũtuĩke a kũerewa maũndũ marĩa Ngai atuĩkire wa gwĩkĩra Iburahĩmu. Rũgano rwa Iburahĩmu andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ mathomaga makarũmenya, koguo no wega ũmũthĩ tũngĩtua na ũmĩrĩru. Karibuni sana, karibuni, karibuni. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuweko. Nĩ ma gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa ũmwe tũtuĩkaga a kũhoya na Ngai ũrĩa ũmwe twĩhokaga ithuĩ twĩ ciana cia Ngai. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũka thĩinĩ wa channel ĩno, Ngai agũtongorie, akũgitĩre na akũmenyerere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkwenda tũgũthoma rũgano rwa Iburahĩmu, tũtuĩke a kũmenya atĩrĩrĩ, Iburahĩmu matwaranaga na Ngai ũguo matwaranaga nĩkĩ? Tũgũthoma rũgano rwake nĩgetha tũtuĩke a kũmenya Iburahĩmu tondũ Ngai nĩ amũcereire rĩ, nĩ atĩa ekire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na atuĩkaga wa kwĩra Iburahĩmu maũndũ, Iburahĩmu agatuĩka wa kwĩhoka Ngai mũno makĩria. Ũgekora ithuĩ twĩ generation ĩno rĩ, nĩ tũraritũhĩrwo mũno mũno makĩria nĩ mĩtũrĩre like mũtũrĩre witũ nĩ ũratũritũhĩra no tũtirĩ na kwĩhoka Ngai. Na Bibilia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, Iburahĩmu nĩwe baba witũ wa kĩroho like baba wetu wa imani. Tondũ Iburahĩmu ehokire Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa atarona kamweneni, ta ũrĩa Ngai amwĩrire oya mwana waku ũmwambatie kĩrĩma-inĩ na ũmũrute igongona, na akoretwo o hĩndĩ aheo mwana ũcio. Nĩ ta Ngai akorwo hĩndĩ akũrathima, ona kĩrathimo kĩu ona gũtirĩ ona ndũikaranĩtie nakĩo mũno, Ngai agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrakĩenda gĩ gĩothe. Rĩu ũguo nĩguo Iburahĩmu, Ngai ageririe Iburahĩmu na njĩra ĩyo, nĩgetha one wĩhokeku wa Iburahĩmu. Na Iburahĩmu akĩoya mwana wake, na no mwana ũrĩa arĩ nake ũmwe tu, akĩambata nake kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa ndĩrahoya nĩ provider. Alafu Iburahĩmu nĩ ambĩte akona Ngai ina thĩinĩ wa rũgano rũngĩ, thĩinĩ wa mwana wa brother yake ũrĩa wĩtagwo Loti. Tondũ Ngai nĩ atuĩkire wa gũcerera Iburahĩmu rĩ, Ngai nĩ atuĩkire wa kuonia Iburahimu maũndũ marĩa eka thĩinĩ wa bũrũri ũcio, tondũ nĩ aũninire wĩ wothe. Koguo rĩ, Iburahimu kwĩhoka Ngai rĩ, arehoka Ngai nĩ gũkorwo nĩ ambĩte akona maũndũ marĩa Ngai ekĩte. Wa mbere Ngai nĩ acerire gwake na akĩmera mena Sara nĩ mekũgĩa na mwana. Koguo nĩ amenyaga Ngai ũyũ rĩ, nĩ tũtwaranĩte nake rũgendo. Koguo Ngai nĩ amũrutire kwao akĩmwĩra ndĩrenda umagare ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia. Ngai ndathiaga akamwĩra atĩ, Ngai ndamwĩrire atĩrĩrĩ, Iburahĩmu ngũkũruta haha ngũtware kũndũ fulani. Amwĩrire aa, uma kũrĩ andũ anyu, uma ũthiĩ. Na ũguo nĩguo Iburahĩmu ekire. Akĩoya indo ciake, akĩoya mũtumia wake, akĩoya indo iria ciarĩ ciake na akĩambĩrĩria thabarĩ. Koguo rĩ, Iburahĩmu ti hĩndĩ ambĩrĩria kwĩhoka Ngai. Koguo ona Iburahĩmu akĩambata na mwana wake kĩrĩma-inĩ gũthiĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩ, nĩ amenyaga Ngai nĩ provider. Tondũ Ngai hau tiho hau tiho kĩarĩ kĩambĩrĩria gĩake na Ngai, nĩ mambanĩrĩtie na Ngai karũgendo, karũgendo kao karĩ o kanene. Koguo nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, onokorwo Ngai nĩ ekuoya mwana ũyũ rĩ, na no mwana ũrĩa ndĩraheirwo ndĩ mũkũrũ rĩ, Ngai no egũtuĩka wa gũ provide mwana ũngĩ. Koguo nĩguo ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania rĩngĩ ũrarĩ na indo ciratuĩka cia gũthira, wĩhoke Ngai. Ngai ũcio wakũhete indo icio rĩ, Ngai ũcio nowe ũgũkũhengera ingĩ nyingĩ. Toguo atuĩkire wa kũhengera Job. Nĩ mũĩ rũgano rwa Job. Indo ciake ciothe ciathira rĩ, nginya ciana rĩ, Ngai ndamũheire tu o iria arĩ nacio, aciongereire ciĩ double. Koguo no wega tu thabarĩ-inĩ ĩno tondũ ti hũthũ rĩ, tũtuĩke a gũikaraga twĩhokete Ngai mũno makĩria, ta ũrĩa Iburahĩmu ehokire Ngai, Ngai agĩtuĩka wa kũmũrathima. Ngai agĩtuĩka wa kũmũrathima na agĩtuĩka wa gũthima ngoro yake na akĩona nĩ amwendete mũno na ngoro yake, tondũ atuĩkire wa kũmũrathima, tondũ mwana ũcio ndagĩthĩnjirwo no nĩ akĩmuonirie gabũri. Na nĩ tũkĩonaga Sarah nĩ agĩkuire na akĩhikania mũtumia ũngĩ na Ngai akĩmũrathima na ciana ingĩ nyingĩ. Koguo ciana cia Iburahĩmu rĩ, ndarĩ o tu o Isaka, nĩ gwaciarirwo ciana ingĩ tondũ nĩ ahikirie mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ketura. Nĩ amũhikirie na akĩmũciarĩra ciana ingĩ. Koguo Ngai angĩkwĩra ũtuĩke wa kũmwĩhoka rĩ, nĩ wega ũngĩhoka Ngai na ngoro yaku yothe, na Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũtũrĩre. Tondũ rũgano, tũthiĩ rũgano rwa Jobu muone atĩrĩrĩ, Jobu rĩ, maũndũ marĩa ageragĩra rĩ, ona ũngĩkorwo marĩ na mũtumia wake rĩ, relationship yaku na Ngai rĩ, gũtiramakania kana nĩ mamu wanyu, kana nĩ baba wanyu, kana nĩ mũthuri waku, kana nĩ mũtumia, we nĩwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. Niĩ ndingĩmenya ngwatanĩro yaku na Ngai, we nĩwe ũmĩũĩ. Koguo ona ũndũ ũrĩa ũngĩũka thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, Ngai atuĩke wa gũkũgerithĩria ũndũ thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, we nĩwe ũramenya ũrĩa ũkũhota gũthiĩ na mbere. We nĩwe ũĩ ũrĩa we nĩwe ũĩ ũrĩa ũngĩhota gũthiĩ na mbere. Niĩ ndingĩ mimi siwezi kuambia atĩ ũũ nĩguo ũbatiĩ gwĩka mbere ya Ngai, aca. We nĩwe ũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai. So Job rĩrĩa ageririo rĩ, maũndũ ma maũndũ maritũ maritũ mokire thĩiniĩ wa mũtũrĩre wake rĩ, ona mũtumia wake nĩ akinyire handũ akĩmwĩra ndũrume Ngai ũyũ. No Job ndangĩarumire Ngai. Nĩkĩ? Tondũ Job nĩ amenyaga ngwatanĩro yake na Ngai. Koguo nĩ wega we ũngĩmenya ngwatanĩro yaku na Ngai, tondũ rĩrĩa igerio rĩoka, ũrĩa ũgũthiũrũrũkĩirie no akwĩre atĩrĩrĩ, hĩ, nanga Ngai ndaroka, anga Ngai ndegũkũrathima. Nĩ ũcemanagia na andũ maranyũrũria andũ arĩa angĩ, makeyũragia atĩ na nĩguo aya mahoire rĩ, na nĩguo aya metuaga marĩ ahonoku rĩ, nĩkĩ maragera mathĩna maingĩ ũguo? Ũkaga gũkua ngoro waigua mĩario ta ĩyo, tondũ we nĩwe ũramenya ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩkoragwo ĩhiana. Thengiũ mũno mũno makĩria. Reke tũtuĩke a gũthoma ibuku. Tũgũthoma kĩambĩrĩria. Karibuni sana, karibuni sana. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 21, gũciarwo kwa Isaka. Nĩgetha tũtuĩke a kũmenya thabarĩ yake harĩa yambĩrĩirie nĩgetha atuĩke wa kwĩhoka Ngai. Nake Jehova akĩra, nake Jehova agĩtuga Sara o ta ũrĩa oigĩte. Na Jehova akĩhingĩria Sara kĩrĩkanĩro kĩrĩa aamwĩrĩire. Sara akĩgĩa nda na agĩciarĩra Iburahimu kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake, o ihinda rĩrĩa Jehova aamwĩrĩte. Koguo Iburahimu-rĩ, nĩ ambĩte agatwarana na Ngai, akamenya Ngai aria ũndũ nĩ ahingagia. Koguo nawe no nginya ũngĩhoka Ngai, ũmenye Ngai aria ũndũ nĩ atuĩkaga wa kũũhingia. Sara akĩgĩa nda na agĩciarĩra Iburahimu kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake o ihinda rĩrĩa Jehova aamwĩrĩte. Iburahimu agĩtua kaana kau ga kahĩĩ aaciarĩrũo nĩ Sara Isaaka. Nĩ nduĩkĩte wa gũthoma tũrũgano tũingĩ we, handũ hothe haraciarwo mwana, ngakoraga mũthuri nĩ ahetwo, athuri arĩa Bibilia ĩrauga Ngai matuĩkaga a kũgĩa ciana rĩ, Iburahimu, Ngai aceragwo Iburahimu rĩ, nĩ amerire nĩ makagĩa mwana, na mwana ũcio agetwo Isaaka. No nĩ ũramba ũgakora atĩrĩrĩ, mwana ũyũ aciarwo nĩ Isaaka rĩ, I mean mwana ũyũ aciarwo Isaaka rĩ, ithe nĩwe ũroka ũgatua mwana ũcio rĩtwa. Koguo athuri nĩ makoragwo mahetwo hinya wa kũ name. To o hinya ũrĩa maheirwo thĩinĩ wa Garden of Eden, noguo ũyũ menaguo wa kũ name mwana. Na rĩrĩ, mũriũ ũcio wake Isaaka akinyirie thikũ 8, Iburahimu akĩmũruithia o ta ũrĩa Ngai aamwathĩte. Iburahimu aarĩ na mĩaka 100 rĩrĩa mũriũ wake Isaaka aaciarirũo. Sara akiuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũmĩte theke. Sara akiuga Ngai nĩ atũmĩte theke. Nake mũndũ o wothe ũrĩiguaga ũhoro ũcio nĩ arĩthekaga hamwe na niĩ. Tũrĩthekaga nĩkĩ? Nĩ gũkorũo Sara atuĩkire wa kũrathimwo na mwana ũkũrũ-inĩ wake. Tũrĩthekaga nĩkĩ? Nĩ gũkorũo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wetagwo thata thĩinĩ wa itũũra rĩu-rĩ, mũndũ ũrĩa woĩkaine ndangĩgĩa mwana-rĩ, Ngai nĩ amũcereire na nĩ atuĩka wa kũmũrathima na mwana. Tũrĩthekaga nĩkĩ? Nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũtumia mũkũrũ-rĩ, we ũngĩigua mũtumia mũkũrũ nĩ aheo mwana, githĩ ndũgũtheka? Ũkwĩyũria atĩrĩrĩ, ekũhota atĩa kũrera mwana ũcio? Mwana ũcio angĩmuongithia atĩa? Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nũũ ũngĩgeria, nũũ ũngĩerire Iburahimu atĩ Sara nĩ akongithia ciana? No rĩrĩ, nĩ ndĩmũciarĩire kaana ga kahĩĩ ũkũrũ-inĩ wake. Nako kaana kau gagĩtuĩka Nako kaana kau gagĩtuĩka, nako kaana kau gagĩkũra gagĩtigithio kuonga. Naguo mũthenya ũrĩa Isaaka aatigithirio kuonga-rĩ, Iburahimu akĩrugithia iruga inene. No Sara akĩona atĩ mũriũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri aaciarĩire Iburahimu aarĩ na kĩnyũrũri. Atĩ no Sara akĩona atĩ mũriũ wa Hagari ũrĩa Mũmisiri aaciarĩire Iburahimu aarĩ na kĩnyũrũri. Nake akĩĩra Iburahĩmu atĩrĩ, Ingata ngombo ĩno ya mũndũ-wa-nja hamwe na mũriũ, tondũ mũriũ ũcio wa ngombo ĩyo ya mũndũ-wa-nja ndakagaya igai rĩa mũriũ wakwa Isaaka. Naguo ũhoro ũcio ũgĩthĩnia Iburahĩmu mũno tondũ wakoniĩ mũriũ. No Ngai akĩmwĩra atĩrĩ, Tiga gũthĩnĩka mũno nĩ ũndũ wa kĩmwana kĩu na ndungata ĩyo ya mũndũ-wa-nja. Thikĩrĩria ũrĩa wothe Sara egũkwĩra, tondũ rũciaro rũrĩa rũgeetanio nawe rũkoima harĩ Isaaka. Tiga gũthĩnĩka. Iburahimu nĩ aathĩnĩkaga mũno. Na nĩ athĩnĩkire mũno nĩ gũkorwo nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ngũmaingata mathiĩ kũ? Iburahimu nĩ athĩnĩkire mũno mũno nĩ mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ wa mbere nĩ wake. Hata kama amemzaa like ti ũrĩa gwabatiĩ rĩ, mwana ũyũ nĩ aramũiguĩra tha. No nĩ tũrona kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩrakinya handũ gĩkanyũrũria mwana ũyũ wa Iburahimu. Na rĩu ngwĩciria haha wĩ ta mũciari nĩ ũkũigua ũru tondũ warĩra aramũnyũrũria nĩkĩ? O na ningĩ nĩngatũma mũriũ wa ndungata ĩyo ya mũndũ-wa-nja atuĩke rũrĩrĩ rũnene, tondũ nĩ rũciaro rwaku. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Iburahĩmu akĩoya irio na mondo ya rũũa. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Iburahĩmu akĩoya irio na mondo ya rũũa irĩ na maĩ, akĩmekĩra maĩ na agĩcinengera Hagari, akĩmũigĩrĩra ciande-inĩ ciake, agĩcoka akĩmumagaria hamwe na kĩmwana kĩu. You can imagine wokĩra rũcinĩ, nĩ njũĩ Hagai nderĩtwo, koguo ĩno yarĩ discussion ya mũthuri na mũtumia. Koguo Hagai gũtirĩ ũndũ amenyaga atĩrĩrĩ, atĩ rũcinĩ he ũndũ ũgwĩkĩka. So what happened, nĩ rũcinĩ gwakĩa rĩ, Iburahĩmu agĩkĩra maĩ mondo na akĩigĩrĩra mũirĩtu ũcio wĩtagwo Hagai ciande na akĩmera thiĩi. Can you imagine handũ harĩa ũramenyerete nĩho ũgũikara, imagine harĩa ũramenyaga atĩ haha nĩho ngũikara, nĩ watuĩka wa kwĩrwo umagara ũthiĩ. Na ndũkariganĩrwo andũ aya maikaraga werũ-inĩ, na ndũkariganĩrwo andũ aya makaga nyũmba cia tent, na nĩ atuĩka wa kwĩrwo uma ũthiĩ. Nake Hagai agĩĩthiĩra na agĩturĩrwo nĩ njĩra arĩ kũu werũ-inĩ wa Birishiba. Hagai nĩ agire njĩra. E kũu werũ-inĩ nĩ agire njĩra. Yaani Hagai atuire gũthiĩ akĩrigwo ekwambĩrĩria kũ, tondũ andũ aya maikaraga werũ-inĩ, andũ aya kũrĩa maikaraga gũtirĩ na bara, koguo rĩrĩa Hagai atuire kumagara rĩ, akinyire handũ njĩra ĩkĩaga na ĩgĩtura na ĩgĩtura na ena mwana. Na rĩrĩ, maĩ marĩa marĩ rũũa-inĩ mathirire rĩ, Hagai akĩaga akĩiga kĩmwana kĩu rungu rwa kahiga, rwa kĩhiga kĩmwe. Hagai me werũ-inĩ, maĩ nĩ mathira, ũyũ nĩ mwana nĩ ararĩra nĩ kũnyota, koguo nĩ atĩa ekire? Aigire mwana ũcio rungu rwa ihiga, akĩmũiga hau. Like nĩ ũndũ wĩna ruo mũno makĩria, ũkĩrorera mwana waku e mũrwaru, kana mwana waku ena thĩna na ndũrĩ na ũhoti ũngĩhota kũmũteithia. Nake agĩthiathia agĩikara thĩ handũ hatarĩ haraihu ta ha rĩikia rĩa mũguĩ, tondũ eciririe atĩrĩ, "Ndingĩrorera kĩmwana gĩakwa gĩgĩkua." Gũtirĩ mũciari ũngĩtĩkĩra kwĩrorera mwana wake agĩthira. Gũtirĩ mũciari ũngĩtĩkĩra gũikara ũguo thĩ, erorere mwana wake agĩthira. Ndũngĩikara thĩ ũguo wĩrorere mwana waku agĩkua. Nĩ njũĩ Hagai eyũragia atĩrĩrĩ thĩinĩ wake, ma mwana ũyũ arakua nĩkĩ? Nĩkĩ tweka Ngai? Twehirie nakĩ? Tondũ ti Hagai wathire gũkoma na mũthuri ũyũ wene, nĩ mũtumia wamwĩrire arenda amũciarĩre mwana. But ihinda nĩ rĩakinya rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũgarũrũkwo. Na Hagai nĩ ekora e werũ-inĩ na e iki. Koguo mũtumia ũyũ ena ruo. Apart from gũkorwo nĩ maingatwo rĩ, ena ruo rwa kuona mwana wake agĩkua. Na aikarĩte hau hakuhĩ, akĩambĩrĩria kũgirĩka. Aikarĩte hau hakuhĩ, akĩambĩrĩria kũgirĩka. Nake Ngai akĩigua kĩmwana kĩu gĩkĩrĩra, nake Ngai aiguire kũrĩra kwa mwana ũcio wa Hagai. Mwana ũcio aikarĩte thĩ ũguo nĩ ambirie kũrĩra. Tondũ mwana ũcio ambĩrĩtie kũrĩra o kahinda we, no nĩ arĩrire kwa ihinda inene mũno makĩria. No Ngai akĩigua kũgirĩka. Koguo mũrata wa Mwathani, Ngai nĩ aiguaga kũrĩra gwitũ. Reke ngwĩre rĩrĩa rĩothe ũgaturia maru ũrĩrĩre Ngai, Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gitũ. Ngai nĩ aiguaga kũgirĩka gwitũ. Rĩrĩa rĩothe ũgaturia maru wambie kũrĩrĩra Ngai rĩ, Ngai nĩ aiguaga kũrĩra gwitũ. Rĩrĩa rĩothe ũgaturia maru wĩte Ngai rĩ, Ngai nĩ aiguaga kũgirĩka gwitũ. Ngai ma ũngĩkanarĩrĩra Ngai wĩ thĩna-inĩ, Ngai ndatiganagĩria mũndũ, Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro gitũ. Na nĩ atuĩkaga wa gũcera thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ na agatũteithia. Nake mũraika wa Ngai agĩĩta Hagai arĩ kũu igũrũ, akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ kĩragũthĩnia Hagai? Imagine, malaika wa Mungu akiwa mbinguni akaona Hagai anateseka, akamuuliza, nĩkĩ kĩrakũrĩria Hagai? Nĩkĩ kĩratũma ũthĩnĩke? Nĩkĩ kĩragũthĩnia Hagai? Tiga gwĩtigĩra, Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro gĩa kĩmwana kĩu kĩrĩ o hau kĩrĩ. Na nĩkĩo kwĩragwo wĩhingĩre gwaku nyũmba na ũtuĩke wa kũhoya. Tuĩka wa gwĩta Ngai ũrĩ o harĩa ũrĩ, o harĩa ũrĩ. Gũtiramakania harĩa ũrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, hau ũrĩ nĩho ũbatiĩ gwĩtĩra Ngai. Andũ arĩa makũhĩngĩcaga magakwĩra no nginya ũthiĩ ũkahoere kĩrĩma-inĩ, no nginya anga wĩke atĩa, no nginya wĩke atĩa, korogoco nyingĩ, aa. Ũra need gwĩta Ngai wĩ hau ũrĩ. Tondũ rĩrĩ, harĩa Hagai atuĩkire wa kũiga mwana ũcio rĩ, hau noho Ngai atuĩkire wa kũmũigua. Harĩa Hagai aigĩte mwana ũcio tondũ amũigire handũ rungu rwa kĩhiga, akĩmũtiga hau, agĩthiĩ handũ he mũhu, yaani ti handũ hanene nĩ aramuona, no no like hamuoni vizuri lakini no handũ hanenanene. Amũigire hau nĩkĩ? Tondũ amũtigire hau ndakone agĩkua. No mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Hagai, tiga gũthĩnĩka, nĩ gũkorwo Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa mwana waku arĩ o hau arĩ. Kwĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndinahoya, atĩ aki ndinaririkana kũhoya, njũkĩrire thiĩte, njũkĩrire thiĩte, ndinaririkana kũhoya, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, gũtiramakania harĩa ũngĩkorwo ũrĩ, o hau ũrĩ rĩ, hau nĩho ũgwĩtĩra Ngai, gũtiramakania harĩa ũrĩ, kana wĩ wĩra-inĩ, kana wĩ nyũmba, kana wĩ kũ, ĩtĩra Ngai hau ũrĩ. Tondũ mwana ũcio rĩrĩa arĩrĩire Ngai rĩ, arĩ rungu rwa ihiga. Hau nĩho aigĩtwo nĩ mamu wao nĩgetha mamu wao ndakone agĩkua, nĩgetha amũkore nĩ akuire. Nĩ ũrona ĩ, no Ngai aiguire mwana ũcio e hau rungu rwa ihiga. Koguo ndũkegwatagie atĩ ndinahota atĩ atĩ tondũ nĩ nyumire nyũmba tene rĩ, na ndinaririkana kũhoya rĩ, atĩ rĩu ndĩrĩhoya ndathiĩ nyũmba, aa. Hata ukiwa ndani ya gari, hata ukiwa kwa shamba, hata ukiwa kwa soko, hata ukiwa kwa kazi, ona ona ũngĩkorwo nĩ gwĩthamba kana nĩ gwĩka kũrĩa guothe ũgakorwo, tuĩkaga wa kũrĩrĩra Ngai, tuĩkaga wa kũhoya Ngai kũu ũrĩ, na kũu ũrĩ nĩkuo Ngai arĩcokagĩria mahoya maku. Tũrona mwana ũyũ mamu wao amũiga haraihu rĩ, kĩrĩro kĩu nĩkĩo kĩahutirie Ngai. Ngai agĩtũma mũraika, akĩmũria, agĩtũma mũraika ũcio akĩũria Hagai, Hagai nĩkĩĩ ũrathĩnĩka? Ngai nĩ atuĩka wa kũigua mahoya manyu. O hau mwana ũcio arĩ rĩ, hau mwana ũcio ararĩrĩra rĩ, hau noho Ngai aiguĩra mahoya. Hau mwana ũcio aretĩra Ngai rĩ, hau nĩho Ngai aiguĩra mahoya macio. Bibilia ĩrakwĩra atĩa? Atĩ gũtiramakania kana wĩ mũgũnda, kana wĩ toro, kana wĩ kũ, hau ũgwĩtĩra Ngai rĩ, hau nĩho Ngai egũkũiguĩra. Na hau nĩho Ngai egũka na nĩ ekũigua mahoya maku. Na hau nĩho Ngai egũka na agũcenjerie mũtũrĩre. Tigaga kũhenio nĩ andũ ũkeragwo atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũthiĩ kũndũ fulani nĩgetha ũkahoere kuo, kũu nĩkuo Ngai aiguagĩra mahoya. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩiguĩra mahoya. Ona wĩ thoko, ona wĩ nyũmba, ona wĩ toro, o harĩa hothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Ngai, hau nĩho Ngai agakũiguĩra, na hau nĩho Ngai agatuĩka wa gũcerera mũtũrĩre waku. Tondũ nĩ tũrona mwana ũyũ rĩ, aigĩtwo rungu rwa ihiga, na mamu wao amũigĩte hau tondũ rĩu nĩ akinyire mũico, ndarenda kwĩrorera mwana ũyũ agĩkua, no tũkona atĩrĩrĩ, hau mwana ũcio akĩrĩrĩra Ngai rĩ, hau nĩho Ngai aiguĩrĩire. Andũ acio maumĩte kũndũ kũnene mũno mangĩgakinya hau, na ti kũrĩa mwana ũcio ndarĩraga. Nĩ arĩraga. No Bibilia ĩratuonia atĩa mwana ũcio ũngĩkorwo e rungu rwa ihiga na Ngai nĩ araigua kĩrĩro gĩake? Nĩ gũtuonia atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ ũgĩta rĩtwa rĩa Ngai rĩ, menyaga Ngai witũ nĩ aiguaga. Harĩa hothe ũgakorwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku, kana wĩ hatĩka-inĩ, kana wekora handũ ũtabatiĩ, wekora handũ handũ ũrarigwo rĩu haha ona ndakaya rĩtwa rĩa Ngai, nĩũĩ kwĩ andũ makoragwo metĩkĩtie gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai nĩ gũturia maru. Okay ĩĩ nĩ gũturia maru nĩ gũkĩhoya na nĩ kũmwĩnyihĩria ĩ, but kwĩna andũ makoragwo maugĩte atĩrĩrĩ, woi nĩũĩ niĩ nyendaga kũhoya ndurĩtie maru. Kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũra need tu o gũkaĩra Ngai, ũra need tu o gwĩta Ngai. Ũguo nĩguo ndoka ngwĩre mathaa maya ngwĩre atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũrĩ thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, tuĩkaga wa gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai, tuĩkaga wa gũkaĩra Ngai harĩa hothe ũrĩ. Nĩ kĩĩ kĩragũthĩnia Hagai? Tiga gwĩtigĩra. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa kĩmwana kĩu kĩrĩ o hau kĩrĩ. Tiira kĩmwana kĩu na igũrũ na ũkĩnyitĩrĩre na guoko, nĩ gũkorũo nĩ ngagĩtua rũrĩrĩ rũnene. Ngai aramwĩra atĩrĩrĩ, tirĩra mwana ũcio waku, tiga gũtiganĩria mwana ũcio waku, mũtire. O hau ũrĩ-rĩ, hau noho irathimo cia Ngai cigeka atĩa? Cigagũkora. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmũhingũra maitho, nake akĩona gĩthima kĩa maĩ, agĩthiĩ ho. akĩiyũria rũũa maĩ na akĩhe kĩmwana kĩu kĩnyue. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmũhingũra maitho. Haleluya! Nĩ tũhoe Ngai atũhingũre maitho tũtuĩke a kuona maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Thĩ ĩno ĩkoragwo ĩ very spiritual, maũndũ nĩ maingĩ mũno mekĩkaga, no tũtimonaga na maitho maya monaga indo cia thĩ ĩno. No nĩ tũhoe Ngai mũno, atũhingũre maitho ta ũrĩa ahingũrire Hagai, akĩona gĩthima kĩa maĩ. Sometimes indo iria ũrabatara mũtũrĩre-inĩ itirĩ kũnene. Sometimes indo iria ũrabatara thĩiniĩ wa Ngai ciĩ hau ũrĩ. Ni vile Mungu, ni vile hujafunguliwa hiyo macho. Ngai ndakũhingũrĩte maitho nĩgetha ũtuĩke wa kuona kĩu ũrenda ona gĩtirĩ gĩtirĩ kũrĩa ũreciria gĩ kũraihu, kĩ hakuhĩ mũno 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 nawe. Nĩ tũtuĩke a kwĩhoka Ngai ta ũrĩa Hagai ehokire Ngai. Tondũ Hagai ona ona arĩkia kuona mwana ũcio, ona atuĩka wa kuona mwana ũcio nĩ ara nĩ gũkua arakua rĩ, mwana ũcio nĩ gũthira arathira rĩ, bado no akayagĩra Ngai. Gũtiramakania kama hau ũrĩ atĩ rĩu nĩ ũkinyire mũico rĩu nĩ ũrakinya handũ ũkauga ona ndũgũkaĩra Ngai. Aca ona hau kaĩra Ngai. Tondũ tiga mũtumia ũyũ athire na mbere na gũkaĩra Ngai rĩ, na tiga mwana ũyũ athire na mbere na kũrĩra rĩ, Ngai akĩigua rĩ, Ngai rĩu nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, tuĩkaga hingo ciothe wa gũkaĩra Ngai. Tuĩkaga hingo ciothe wa gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai. Harĩa hothe ũrĩ, nĩ tũtuĩkage a gũkaĩra Ngai. Nĩ tũtuĩkage a gwĩta rĩtwa rĩa Ngai. Tũtuĩkage a gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai harĩa hothe tũrĩ, na Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa gũtũigua. Nĩ tũtuĩkage a gũkaĩra rĩtwa rĩa Ngai, gũtiramakania harĩa ũrĩ, na Ngai witũ nĩ arĩtũiguaga. Thutha wa Hagai gũkaĩra Ngai rĩ, Ngai nĩ aiguire kĩrĩro gĩake na kĩrĩro kĩa mwana wake, ndamatiganĩirie. Hĩndĩ ĩyo Ngai akĩmũhingũra maitho, nake akĩona gĩthima kĩa maĩ. Agĩthiĩ ho, akĩiyũria rũũa maĩ, na akĩhe kĩmwana kĩu kĩnyue. Maũndũ maingĩ tũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, matirĩ kũraihu, matũthiũrũrũkĩirie o hau tũrĩ, ni ile tu hatuoni. Maũndũ maingĩ matũthiũrũrũkĩirie mũtũrĩre-inĩ witũ me haha tũrĩ. Mambo mingi iko hapa. Ngai nĩ tũhoyage Ngai atũhingũre maitho tũtuĩke a kuona atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũtũrĩte wendete mĩaka mĩingĩ ona gĩtirĩ kũraihu, gĩtirĩ kũu ũreciria kĩrĩ, kĩ hau, kĩ hau ũrĩ, kĩ hau ũrĩ, nĩ harĩa Ngai atakũhingũrĩte maitho. Koguo ihoya rĩaku rĩbatiĩ gũkorwo rĩ rĩrĩkũ? Ngai hingũra maitho, nduĩke wa kuona irathimo ciakwa, nduĩke wa kuona kĩrĩa Ngai ũnjigĩire. Ngai ndeithia nduĩke wa kuona irathimo ciaku. Hĩndĩ ĩyo akĩmũhingũra maitho, nake akĩona gĩthima kĩa maĩ. Agĩthiĩ ho akĩiyũria rũũa rwa maĩ, akĩhe kĩmwana kĩu kĩnyue. Ngai nĩakorirwo hamwe na kĩmwana kĩu o ũrĩa gĩakũraga. Gĩatũũrire werũ-inĩ na gĩgĩtuĩka mũrathi wa ũta. Hĩndĩ ĩyo aatũũraga werũ-inĩ wa Parani-rĩ, nyina akĩmwethera mũtumia kuuma Misiri. Kuuma Misiri kũrĩa ciana cia Isiraeli ciarutirwo. Koguo tũrona atĩa? Ngai to Ngai Ngai nĩ atwaranire na kĩmwana kĩu mĩaka ĩrĩa yothe Ishmael aikarire thĩinĩ wa werũ ũcio. Ngai nĩ atuĩkire wa gũkorwo he hamwe nake. Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũtongoria. Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũgitĩra. Na Ngai nĩ atuĩkire wa kũmũ wa kũmũtua rũrĩrĩ rũnene. Na Ngai nĩ atuĩkire wa gũgacokia mahoya marĩa mothe mamu wao athiaga na mbere akĩhoyaga tondũ mũciari akoragwo akuĩte, no to nĩ kĩrathimo mũciari akoragwo agũkuĩire, but mũciari akoragwo, ciugo iria mũciari aragia rĩ, nĩ cigũbuataga mũtũrĩre-inĩ waku. Tondũ mami wa mwana angĩambia kwaragĩria hingo ciothe akaruma mwana ũcio rĩ, nĩ ũkoraga maũndũ macio magĩbuata mwana ũcio. No rĩrĩa mũciari ambia kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana rĩ, yaani mũciari kanua gaku karatamũka ciugo njega igũrũ rĩa ciana ciaku rĩ, nĩ ũkoraga kwĩna ngũrani mũno na ciana iria citũraga irumagwo nĩ nyina. Mamu wao agwĩtaga, mamu wao etaga mwana marĩtwa mothe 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 moru me thĩ ĩno. Ũgakoraga mwana ũcio mũtũrĩre wake, akiraga ũguo akona tiga nĩ mami witũ. Wanjĩtaga ciugo ici tiga nĩ yani tiga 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 nĩ mũciari nĩ mũciari mũtũrĩre wakwa ũngĩrĩ sawa. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩ hau wĩ ta mũciari rĩ, tigaga kwĩra ciana ciaku ciugo nditũ, tuĩkaga wa kũhoera ciana tondũ tiga Hagai anyitanaga na mwana, tiga Hagai manyitania na mwana ũyũ wake, mwana nĩ kũrĩra ararĩra no Hagai nĩ arahoya. No nĩũĩ Hagai ahoyaga atĩa? Ahoyaga nakũu ngoro-inĩ thĩiniĩ tondũ Hagai nĩ akiraga akeyũria atĩrĩrĩ, rĩu mwana ũyũ wakwa rĩ, biũ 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 ngwĩrorera mwana ũyũ wakwa agĩkua? Akahoya Ngai. Koguo kũhoya Ngai kũu kwa Hagai rĩ, nĩkuo gwatũmire Ngai atuĩke wa kũigua kĩ? Mahoya. Nĩgetha nĩkuo gwatũmire Ngai atuĩke wa gũka na gũteithia kĩmwana gĩkĩ. Na ũtonire Ngai onire mahoya, kĩrĩro kĩa mwana ũyũ, Ngai nĩ onire kũgiĩka kwa Hagai. Koguo rĩ, ona wĩ Nairobi, ona wĩ Meru, ona wĩ Nyĩrĩ, ona kũrĩa guothe ũgakorwo wĩ ona wĩ nja ya Kenya, mahoya ma mũciari nĩ matũragia mũndũ. Ndũbatiĩ kũnyarara mũciari, ndũbatiĩ kũmũruma, ndũbatiĩ kũmũ despise ona ũngĩkorwo ahiana kana ena thĩna kana nĩ mũkũrũ kana ũrĩa ahiana. Mahoya ma mũciari nĩ matuĩkaga ma kũnyitĩrĩra mũndũ mũno mũno harĩa hothe ũrĩ. Harĩa hothe ũrĩ menyaga mami wanyu kana baba wanyu, mahoya macio akũhoyagĩra, we ũkĩmarora ũkona matirĩ na hinya tondũ we ũ respect mahoya marĩa mara work nĩ marĩa mena rambacaika marĩa mũndũ mahoya marĩa mũndũ aratuĩka wa kũhoya akĩaragia na thiomi rĩ, harĩ we nĩmo ũreciria nĩmo mahoya marĩa powerful, but ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, wona mahoya macio ũhoyagĩrwo nĩ mũciari waku, tondũ arakũhoera ngoro-inĩ yake ĩ very genuine. Mahoya marĩa mũndũ akũhoyagĩra ngoro yake ĩ genuine, mahoya macio Ngai nĩ acokagia. Tondũ mũciari ũcio hatirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda kuona thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, arenda kuona we ũgĩ prosper. Koguo nĩ wega tũngĩtuĩkaga a gũtĩa aciari aitũ, na tũikaranagie na aciari aitũ na wendo mũingĩ mũno. Tũtuĩkage a gũtĩa aciari aitũ, na tũtuĩkage a gũikarania nao na wendo mũingĩ mũno makĩria. Nĩgetha mũciari ũcio to nĩ gũturia maru angĩturia maru ahoe, no no aturie maru arie kiugo gĩgũbuate mũtũrĩre-inĩ. Mũciari nĩ akoragwo akuĩte kĩrathimo thĩiniĩ wake. Gũtiramakania mũciari waku kana anyuaga, kana mũciari waku akomaga mĩtaro, kana mũciari waku ũrĩa akoragwo ahiana, ũcio nĩwe mũciari waku. Ngai arĩ na hinya wa gũtũma ũciarĩrwo kũu wonaga, kwĩ mũciari ũcio wonaga tarĩ we mwega. Rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ ena thĩna akauga atĩrĩrĩ, si Mungu tu angeruhusu, Ngai, si Mungu tu angeruhusu mũndũ aciarĩrwo kwa itonga. No Ngai ena gĩtũmi waciarĩirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũciarĩirwo nĩkĩ, ena gĩtũmi. Koguo ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mahoya marĩa ũhoyagĩrwo nĩ mũciari waku, wĩ mũciari waku agakwĩraga Ngai arokũrathima, wewe ndũkoyage ciugo icio ci hivi hivi, hapana. Jua mzazi anaachilia baraka. Menya icio nĩ irathimo Ngai egũcihũra mũhũri, na harĩa hothe ũgũthiĩ, nĩ ũgũthiĩ na ũgacĩre, na wone mawega. No rĩrĩa rĩothe ũkauma mũciĩ mũhĩtanĩtie na mũciari, ume mũciĩ kwanyu mũhĩtanĩtie na aciari aku, mũtiraranĩria, nĩ kũmaruma ũmarumaga, nĩ kũmahũra ũmahũraga, we maũndũ marĩa magũkoraga nĩ maritũ mũno tondũ Bibilia yugĩte atĩa? Mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ. Tuĩkaga wa kũmũtĩĩa. Na e ũguo ahiana nĩ wendi wa Ngai. Ũngĩkorwo nĩ mũgeretie, ta rĩu kwĩ aciari manyuaga biũ mũno mũno rĩngĩ aciari athuri, mũgakoragwo nĩ mũmũnyaraire tondũ mũtũmagĩra baba wanyu mbeca akanyua ciothe. Ndateithagia mũciĩ, rĩngĩ ona mũtiathomire mũgĩkinya harĩa mwenda gũkinya thĩiniĩ wa mĩtũrĩre wanyu. Nĩkĩ? Tondũ baba wanyu angĩanyitire mbeca athiaga akanyua ciothe. So vile uli grow nĩ wakũrire na bitterness toward your father. Nĩ ũmũnyaraire mũno na nĩ wonaga tiga nĩ baba witũ kũnyua wanyuire, niĩ ingĩrĩ handũ hanene thĩiniĩ wa mũtũrĩre wakwa. But reke ngwĩre maũndũ macio mothe ti atĩ Ngai ndarona, Ngai nĩ onaga. Gũtirĩ ũndũ Ngai atonaga, Ngai nĩ onaga. Na Ngai ena hinya wa kũmũcenjia. Na Ngai ena nĩ aramenya ahiana ũguo ahiana nĩkĩ. Nĩkĩ? Na ngoma yendaga gũgwĩkĩra thought thĩinĩ waku, ũtuĩke wa kũmũnyarara, ũtuĩke wa kũmũmena, nĩgetha kĩ? Tondũ ngoma nĩ aramenya mũciari ũcio akuĩte kĩrathimo. No arenda atĩrĩrĩ, bitterness yaku ya mũtũrĩre ũgatwaragĩra mũciari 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 nĩgetha ndũkarathimwo. Yes, amen, amen ma. Gũtĩa mũciari rĩ, nĩ ũndũ wandĩkĩtwo Bibilia-inĩ, no nĩ ũrakora ngoma thaa ici aratũhĩngĩca biũ. Mũtũrĩre waku rĩrĩa waritũha rĩ, ũrakinya sorry, ũrakinya handũ ũkona atĩrĩrĩ, nĩũĩ kwĩna andũ makoragwo metĩkĩtie biũ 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 niĩ nĩ ingĩathomire, niĩ nĩ ingĩathomire, niĩ nĩ ingĩrĩ mũndũ mwega mũtũrĩre-inĩ, tiga nĩkĩ? Tiga nĩ baba witũ mbeca cia kahũa ciothe atũraga anyuaga. Baba witũ mbeca angĩonire ndateithagia mami. Koguo nĩkĩo niĩ ndĩrekora thĩiniĩ wa mess ĩno ndĩ thĩiniĩ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa aciari akwa. No no no, ngoma nĩ atige gũtuonithia ũguo. Nĩ tuonaga maũndũ mothe atĩrĩrĩ, twakinyire haha twakinyire tondũ warĩ wendi wa Ngai. Tondũ ngoma arenda tũhĩtanie na aciari aya, na aciari aya nĩo makuĩte irathimo citũ cia mũtũrĩre. Tondũ rĩrĩa wambia kũmena mũciari waku rĩ, rĩrĩa wamũhũra rĩ, rĩrĩa wamũnyarara rĩ, rĩrĩa ũtarenda nginya kũmũteithia rĩ, na Ngai nĩ arakũrathima na ũndũ ũngĩ, kaba mũciari waku araragĩre, no tondũ na bitterness, tondũ nĩ ũrona he handũ ũtakinyire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũndũ wake rĩ, ũkamũnyarara mũno makĩria, ũgakoragwo ũkĩmũruma. Ndoka ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, mũciari ũcio akuĩte kĩrathimo, kĩrathimo kĩrĩa Ngai, nĩwona ũrĩa ũturagia Ngai ũkera Ngai ndathima, mũciari ũcio nake akuĩte kĩrathimo thĩinĩ wake, nĩ kũrĩa ngoma atarenda ũkĩmenye. So tuĩka wa gũtĩa mũciari waku regardless ũrĩa ahiana, we ndũkamake. We ndũkamake ahiana ũguo nĩkĩ. Maũndũ marĩa beyond we tigagĩra Ngai. No maũndũ marĩa we ũngĩhota gũcenjia cenjia. Ũngĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte no ũhote gwaka kwanyu aka. Akĩra aciari aku maige mũtũrĩre mwega. Hengera baba wanyu mbeca ona athiĩ acinyua rĩ no wega. Tuĩka wa gũ support mũciari waku. Tuĩka wa gũtwaragĩra baba wanyu kĩheo. Tuĩka wa gũtuĩka wa gũcerera aciari aku. Tuĩkaga wa kũhũragĩra aciari aku thimũ maita maingĩ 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 ũngĩkorwo me muoyo. Ũngĩkorwo me muoyo biũ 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 na mama, tiga reke tuĩka wa kũmohera ngoro-inĩ yaku na ũtuĩkage wa kũmenda. Ũngĩkorwo ndwathomire, ũngĩkorwo ndwakinyire harĩa wakinyire mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa wendaga na nĩ wonaga nĩ mũciari, ĩra Ngai ndiakinyire hau. No rĩu haha nĩho ndĩ Ngai, ĩtĩkĩra reality atĩrĩrĩ, haha nĩho ũrĩ, haha nĩho ũrĩ. So kuma haha Ngai reke twambanĩrĩrie, reke mwacha Mungu sasa hapa tũtuĩke wa kũnjoya na ũtuĩke wa kũndwara na mbere tondũ ngũgĩtũra nĩ ngũrire, ngũgĩtũra ngũgĩtũra ndakarĩire baba witũ, ngũgĩtũra ndakarĩire mami witũ. Hmm? Hatutaishi hivyo. So ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, mũciari nĩ akuĩte kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na mũciari ũcio rĩ, ciugo iria angĩaria ciĩna hinya mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, tondũ Hagai rĩ, nĩ arĩ na hinya wa gũtigania mwana ũcio kũu kwa Ibrahimu na athiĩ. Angeacha huyo mtoto kwa Abraham na aende, but ali choose kuoya mwana wake na gũthiĩ nake ona harĩa amũigire ihiga-inĩ rungu akuĩre ho rĩ, bado hakuenda mbali tondũ ngoro yake ĩrĩ o he mwana ũrĩkũ? He mwana ũyũ, amũigire o hakuhĩ. Nĩ aramwona no ndarenda kũmuona agĩkua. No Ngai nĩ aiguire kĩrĩro kĩa mwana ũyũ na Ngai akĩarĩria na Ngai agĩtũma akĩarĩria Hagai akĩmũria Hagai nĩkĩ ũrathĩnĩka ngoro-inĩ ũguo? Koguo nĩ kuonania atĩa? Mahoya marĩa mũciari waku akũhoyagĩra, ĩ mahoya marĩa mamu wanyu ahoyaga ũguo? Tiga kuona kaĩ matarĩ na hinya tondũ mũciari ũcio ndararabacaika. Nĩũĩ twĩtĩkĩtie thĩiniĩ witũ atĩ no nginya mũciari auge arabacaike you know. Ndirarega kwĩna aciari marathimĩtwo ũguo, no kwĩna mũciari we nĩ wa tuge ona rĩngĩ nĩ wa Catholic, ndĩrahũthĩra example ya kanitha rĩngĩ icio itarĩ cia kũhoya ũguo. Ndĩrahũthĩra rĩu example cia kanitha rĩu ta Catholic, kanitha rĩngĩ ta Indi, kanitha ta icio ĩ, rĩngĩ tondũ nĩ ũrahũthia ũkona ai mami no anga mami no anga ahoyaga we na tarĩ itherũ, aca aca, mahoya macio nĩmo makũigĩte hau ũrĩ, mahoya macio nĩmo magũkinyĩtie hau ũkinyĩte. Koguo ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩ gũtĩa mũciari ũcio na kũmwenda na kũmũceragĩra maita maingĩ maingĩ maingĩ, mũceragĩre, mũhũrage thimũ. Ta imagine mĩaka itũ nĩ ũgũtuĩka, mũthenya ũrĩa ulikuwa 20 years jana, ulikuwa 20 years last year, this year wĩ mĩaka 21, mũciari ũcio ararĩ e mĩaka 50, ararĩ mĩaka 50 last year, mwaka ũyũ tũrĩ 2026 e mĩaka 51, koguo mĩaka nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ, mũtigũtũrania na mũciari ũyũ forever. Reke ngoma atige gũkwehereria kĩrathimo gĩaku. Reke ngoma huyo mzazi asilale, mũciari ũcio ndagakue atakũrathimĩte kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku. Ũngĩkorwo nĩ kũhĩtania mũhĩtanĩtie nake, kaba ũngĩthiĩ unyenyekee kwake, ũmwĩre rĩu rĩ, biũ nĩ ndahĩtirie, njohera, njohera. Thiĩ ũmũkuĩre, thiĩ ũmũkuĩre gift. Tigaga gwĩtĩkĩra kuona mũciari ũcio agĩ suffer. Ngai na nĩ akũrathimĩte. To nginya ũkorwo nĩ ũratwarithia ngari nene kana ũikaraga Runda, kana wĩna maburoti, kana wĩna, kĩu kĩnini wĩnakĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ umie barũa, ona hata kama umepata 500, ũtũmĩre baba wanyu 100 kana 200, atuagĩra mata gĩthũri, akauga harĩa ciauma Ngai ũrongerera. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa ũra deserve thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩa mũndũ very genuine, ngoro-inĩ yake arakũhoera ũndũ very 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 genuine. Ũcio kĩu nĩkĩo kĩrathimo gũkĩra andũ aya tũrigicanĩtio tũthiũrũrũkĩirio nĩ hinga nyingĩ mũno ciugaga oro ũrathimwo, but behind arauga Ngai ndũkamũrathime rĩngĩ, Ngai ũrotũma aharagane, Mwathani wĩra ũcio wake ũrotũma ũkue, tondũ tũikaranagia na andũ hinga cia andũ. Tũthiaga kanitha-inĩ mũgĩciria pastor wanyu aramũhoera mũhoera mũrathimwo, pastor ũcio ona nĩ kwendia arendia souls cianyu kwa ngoma. Hataki muendelee. Na kama wewe umeingia hiyo kanisa ukiwa na pesa, pastor anataka vile hiyo pesa yako itaisha. Nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩenda gũkũrĩa mbeca ciaku atige one nĩ ciathira agũrekererie kũu bara ũgakue? Hmm? Pastor aingĩ marakũhoera like akĩaria na kanua nĩ kanua maguta kega mũno, but ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio rĩ, mĩario araria nĩyo ĩ ngoro-inĩ yake, si yenyewe. Koguo kaba tũngĩenda aciari aitũ na tũtuĩkage a kũmatha irathimo kuma kũrĩ aciari aitũ na kũmatwarĩra gift. Na ndũngĩ demand kĩrathimo kuma kwĩ mũciari. Nĩũĩ kwĩna kuna kitu wamama walikuwa wameanza kufanya gĩtagwo kamweretho. Atumia nĩ monganaga magathiĩ kũrĩ aciari atĩ mathiĩ gũ seek blessing kuma kũrĩ aciari. But he ũndũ ũmwe ingĩenda gũkwĩra, kũrathimwo rĩ, ta rĩu niĩ ũngĩhe kĩndũ rĩ, nĩ ngũkwĩra rathimwo, lakini si wewe uniambie Magiju, nimekupea hii 100, niambie asanti. Sitakwambia okay, naweza isema for the sake of kusema. Koguo no ũtware kĩndũ kwanyu for the sake of kupeleka. Mũciari no akwĩre tondũ nĩ wakiuga ngũrathime rĩ, okay, Ngai arokũrathima, but kĩrathimo kĩu kĩumana na ngoro? Aca. Koguo nĩ twĩrute gwetha kũmanthagia irathimo iria ci cia ma na nĩcio cigũtũtũria thĩinĩ wa Nairobi, thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa wothe tũrĩ. Kama uko dunia gani yenye uko, imagine kĩrathimo kĩa mũciari waku tondũ akũhoeire ngoro yake ĩtheru nĩkĩo gĩgũtũrĩtie. Imagine, hata mimi my mom anaelekea hapo, but reality nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gũkũra marakũra, onawe mwenyewe rĩ, nĩ gũkũra ũrakũra, but ngoma ndarenda ũhingũke maitho wone atĩrĩrĩ, mũciari ũcio nĩ gũkũra arakũra. Mũciari we nĩwe first born kwanyu, hata kama we si first born, tuseme Ngai nĩ akũhingũrĩte maitho in a way nĩ ũrona, nĩ ũthomete kĩrĩkanĩro ũkona atĩrĩrĩ, Ngai mũciari hena kĩrathimo akoragwo akuhĩte. Rĩngĩ first born wanyu ndarĩ na shughuli, ana shughuli, but wewe hata ni third born ama fourth born ama fifth born, but unajishughulisha sana na wazazi wako. Mareke ngwĩre ma itegũkũhitha, mĩaka ya aciari no gũthiĩ ĩrathiĩ, na the more unaenda ukifafanyia mambo mazuri, one day baba wanyu agagwĩta kwĩra ndĩrenda kwaranĩria nawe, ngwĩre atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ rĩothe ngoretwo nawe na ndũndiganĩirie, nĩ ndakũrathima. Let me tell you, gũtiramakania kana wĩ wa gatatũ, kana wĩ wa kana, kana wĩ wa gatano, kana wĩ wa mũgwanja, mũciari arekereria kĩrathimo nĩ arekereria. Ũguo nĩguo ũbatiĩ kũmenya. Koguo nĩ tũtuĩke a gũikarania na aciari twĩ wega, nĩ tũtuĩke a kũmenda. Mimi sikuwahi jua, mimi hata ningekaa a month bila kupigia mzazi wangu, no mũthenya ũmwe ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩthoma ngĩthoma we handũ ngĩona atĩrĩrĩ, ngĩrwo atĩrĩrĩ, time ĩrĩa hetũku ĩyo nĩ hetũku, no ikara mũthenya waku wega na andũ arĩa makũrigicĩirie. Like mzazi wako hayuko hapa na wewe forever. Hiyo ndio unafaa uweke kwa akili yako na ujue hivyo. Mwana waku muige wega, muthuri waku kana mutumia waku mutigũtũrania nake forever. Hii dunia hutaishi kama mawe, hiyo ndio ukweli, but kana watu wenye wamekuzunguka vizuri. Kama ni time yako, spend na watu wenye wamekuzunguka vizuri. Ikara na andũ arĩa magũthiũrũrũkĩirie wega. Ũngĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte, mũciari waku e gĩcagi, tuĩka wa gũtuĩkaga gũcerera mũciari ũcio, tigaga kũinũka rita rĩmwe mwaka kana rĩrĩa kwĩna ũndũ nĩguo ũrainũka kwanyu. Kwĩ mũthenya ũguo ũkainũka kwanyu ũrĩre gũtirĩ ona ũ, na hĩndĩ ĩyo wĩna mbeca, wĩna ngari ĩrĩa wendaga, wĩna, you have kila kitu, but hakuna mtu mwenye unaweza hiyo pesa yako, hiyo utajiri yako, hakuna mtu mwenye inaweza saidia. Na wakati wenye Mungu alikuwa anakupea, like wewe ugaga atĩ ah, ici nĩ nini mũno, no nĩ ũkũhota gũthiĩ gũkenia andũ angĩ matarĩ andũ anyu kana mami wanyu kana baba wanyu, Tamaki Ngai nĩ agakũririkania mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Ngai nĩ agatũma desire ya maũndũ marĩa mothe ũdesireaga mahinge nĩgetha akũririkanie atĩ mũthenya ũmwe warĩ na aciari aku makũhũragĩra thimũ magwethaga, ũmateithĩrĩrie, ũmakĩre, ũmekĩre ũndũ, but nĩ waregire. Tondũ waugire ndũrĩ na mbeca icio nyingĩ, na matiendaga mbeca nyingĩ, mendaga kĩu kĩnini wĩnakĩo. Tondũ kĩu kĩnini wĩnakĩo, ũngĩruta na ngoro yaku yothe, mũciari ũcio ekwaria kĩrathimo, na kĩrathimo kĩu nĩkĩo gĩgũkũiga, na kĩrathimo kĩu nĩkĩo Ngai ahũraga stamp ũgatuĩka, ũgatuĩka wa, indo ciaku igatuĩka cia kũingĩha through kĩrathimo kĩu. Tũtuĩke a kwenda aciari aitũ, tũtuĩke a gũtĩa aciari aitũ, tũtuĩke a gũikarania na aciari aitũ wega. Reality ya atĩrĩrĩ, mũciari ũcio akuĩte kĩrathimo thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku maingĩhe. Bibilia yugaga ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku ma gũikara gũkũ thĩ meke atĩa? Maingĩhe. Ĩ ũngĩaga gũtĩa mũciari? Tuseme tu nĩ waga gũtĩa mũciari ũcio, mũtũrĩre waku ũgũkorwo ũhana atĩa? Ũrĩkoraga na ndirũ, ũraingĩra wĩra ũgabutwo, unapata bibi ama bwana mnakosana anapotea, unazaa watoto wanakufa. Ĩni, kwĩna aciari maragia ciugo nditũ mũtũrĩre-inĩ waku wagĩa nda kana watua gũciara mwana, mwana ciana ciaku itũraga ikuaga. Like unazaa mtoto anakufa. Kwa nini? Ni mzazi. Kwĩna ũndũ mũciari kwĩna ũndũ mũciari aririe but instead mũndũ ĩte kamũcemanio eyũrie atĩ nĩkĩ ndandĩkwo wĩra, wĩra wakwa no gũthira ũthiraga. Nikipatana na hii, nikiingia kwa relationship inaisha. Ndanyita mbia, mbia ikomboka. Like mũtũrĩre waku nĩ messy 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 kila mahali, yani hujisaidii, si kazi uweke either wĩra ũcio ũhĩe, wĩra ũcio ũthire, kana wĩra ũcio wĩiywo. Like unarudi zero. Wanyita mbeca ciũmbũkaga ũguo, cigĩaga mathabu, mbeca cikombũka. Mbeca itigũteithagia, wĩra ndũragũteithia, ciana ciatuĩkire gĩtango, relationship yaku ũtũraga na maithori, like kila mahali ni stress stress stress. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Mũndũ nĩ acokagia makinya na thutha ũkeyũria atĩrĩrĩ, Ngai, ni nini naendelea kwa maisha yangu? Mũndũ nĩ akiragia ũguo akeĩta kamũcemanio wĩ we, wĩĩte kamũcemanio, we kuwa bored. Wewe ka wĩĩte mũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũciĩ maũndũ makwa mothe no kũharagana maraharagana maraharagana? Meaning hena ũndũ, kuna kitu Mungu anataka ufunguke macho uone. Na hiyo ndio nakwambia tũhoe Ngai atũhingũre maitho. Maũndũ marĩa maingĩ marekĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, gũtirĩ hĩndĩ ũndũ ũngĩcokera one by one by one by one Ngai atarĩ na message arenda gũkuonia, we ũmĩone ũtuĩke wa kũ act toward ũndũ ũcio nĩgetha ũpambane naguo. Ngai ndakenaga rĩrĩa tũrathira, Ngai ndakenaga rĩrĩa mĩtũrĩre itũ ta rĩu ũragĩa ciana igakua, Ngai ndakenaga rĩrĩa wĩra waku ũrahingũra ũgathira. Hapana, Ngai witũ ndahiana ũguo. Ngai witũ akenaga rĩrĩa twĩna thayũ, tũikarĩte na wendo, ciana citũ ciĩ sawa, like Ngai nĩ akenaga tũkorwo twĩ sawa but hiyo sawa caitani nayo ateng'eranagia nayo ũguo, tondũ nake caitani arenda tũkoragwo hingo ciothe twĩ kĩrĩro-inĩ, twĩ busy, kama si hii ni hii. Yes, yes, nĩguo tũtuĩkaga a kũmenya mũndũ ũcio ararĩ na bata, ũtuĩkaga wa kũmenya bata wa mũndũ rĩrĩa mũndũ ũcio akweherera. But rĩrĩa ũrarĩ na time ya mũndũ ũcio ndũronaga tarĩ mũndũ. We kĩrĩa kĩrokaga hakiri-inĩ ciaku nĩ rĩrĩ, nĩ mahĩtia. Mũciari ũyũ he ũndũ anjĩkire, mũciari ũyũ ndatũmire thome, mũciari ũyũ nĩwe ũhũrithanĩtie. Niĩ ndirarega kwĩna aciari makoragwo matarĩ ega, hiyo ndio ukweli. Ukweli ni kuwa kuna wazazi wenye maybe si wazuri but we ndũrĩ na hinya wa gũcenjia mũciari ũcio, like kũmwĩra we cenjia cenjia, hapana. Ile nguvu uko nayo ni kupiga magoti kuambia Mungu, Mungu ulifanya nizaliwe kwa hii boma, Mungu ulisema huyu akuwe baba yangu, Ngai waugire ũyũ atuĩke mami, ũkiuga ũyũ atuĩke baba, Ngai ndĩrakũhoya tuma ũtuĩke wa kũmacenjia. No we ndũngĩhota, we rĩu ti ũhoire Ngai, ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Unajua kuna mtu anafikirianga ukifanyia mtu hivi ndio atabadilika, atĩ ndatuĩka wa kũheaga baba mbeca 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 rĩ, nĩ ekũnyenda na nĩ egũcenjia. No ndũrĩ na hinya wa gũcenjia mũndũ, hinya ũkoragwo na Ngai. No ta ũrĩa ndũngĩhota gwĩcenjeria mwana waku, mũthuri waku ndũngĩhota kũmũcenjia, atĩ ũtindage ũkĩmũrira ta mwana, ndũngĩmũcenjia. In fact ũgũkua nĩ depression kana ũkue nĩ stress. Ndũngĩhota gũcenjia binadamu, no Ngai aingĩrĩire. Na we ũngĩcenjia binadamu through kũhũra, kupiga magoti, kumuitania kwa Mungu, Mungu ambadilishe. Yes. Nĩ tũtuĩkage a gũikarania na andũ arĩa matũthiũrũrũkĩirie, mũno mũno aciari aitũ, Tũtuĩkage a gũkorwo time nĩ tũragayana na aciari aitũ, ciana citũ, ũngĩkorwo wĩ mũhiku mũthuri waku mũtumia, andũ acio tũtuĩkage a kũgayana nao time itũ. Nĩ tondũ nĩkĩ? Niĩ Magdalene ndirĩ haha milele. Hiyo ndio the reality yenye watu hawatakangi kujua. Huyuko kwa hii dunia milele. Hujui kwa nini Mungu amekupea huyo mtu mwenye mko na yeye saa hii. Na maybe huyo mtu ni yeye amebeba blessing zako, lakini shetani anataka uone tu mundu uyu niwe watumire wage wira. Niĩ thiaga thiaga kũria wĩra ngetio maratathi. Rĩu ngerira ngauga atĩrĩrĩ, si mzazi wangu angefanya tu nisome na pesa alikuanga nayo. Ithe mami witũ ndangĩathomithirie ma. Hello. Nĩangĩathomithirie but mbeca ciothe nĩ kũnyua anyuire. Nĩkĩ? Nĩ mũciari ũcio hakuwa na value gĩthomo. Hakuwa na value but we ni warĩ mwana very bright. Lakini hukufika mahali ulikuwa unataka kufika kwa masomo. Lakini tukuga ati Ngai ndegũkũrathima. Si kusema ati utaendelea. Utaendelea vizuri sana. Si kusema Mungu hayuko pamoja na wewe. Ako pamoja na wewe. Na ndũĩ gĩtũmi kĩrĩa waregire gũthiĩ na mbere, mbona hukuendelea mbele kwa nini? So ndũkamene mũciari waku nĩ gũkorwo he maũndũ wabataraga gwĩkĩra mũtũrĩre-inĩ waku na ndagwĩkĩire. Tũtuĩke a kũmenda, tũtuĩke a kũmahoyagĩra Ngai amacenjie marĩ akũrũ ũguo marĩ akũrũ, Ngai amacenjie. Tũtuĩke a kũmatugaga na indo citũ, tũtuĩke a gũ spend time itũ na andũ arĩa matwendete, na Ngai atũhingũre maitho tũtuĩke a gũkũrana wendo wa ma. Yes, tondũ andũ aingĩ makwendaga na kanua but ngoro-inĩ ciao huyo mtu hakupendi. Like ukweli ukweli hakupendi. Lakini anaongea tu na mdomo, mimi nakwendete. Unyararagwo ũkanyararagwo nginya nĩ sister yaku. Hadi brother yako anakuwa anakuchukia hata ni yeye anaweza kuuza. Ofa ĩngĩũka ya ngoma tũkwendia ũ? Ũkuona akũruta. Tondũ ndakwende akwendete na kanua tu. But ona we nĩ ũĩ gũthima mũndũ ũkwendete na ngoro yake yothe. So mũndũ ũcio ũkwendete rĩ, tuĩka wa gũ spend time yaku, ũgatuĩka wa kũmũririkana, kũmũcerera, kũmũhoyagĩra na kwĩraga Ngai atuĩkage wa gũkorwo hamwe nake. Tondũ mũndũ andũ acio nĩ anini mũno gũcemania nao. Andũ acio nĩ anini mũno mũno gũcemania nao. Niĩ Magdalene, baba witũ nĩ njũĩ ahoyagĩra mahoya very genuine. Niĩ ndĩraria ũhoro wa baba. Niĩ baba witũ ahoyagĩra biũ. Baba witũ nĩwe ũnjĩraga Nyambura gũtiramakania ũrĩa kũhiana. Gũtiramakania kĩrĩma kĩrĩa ũra face kĩhiana atĩa. But menyaga Ngai e hamwe nawe. Niĩ nginya rĩrĩa itoĩ ngwatanĩro, mimi sikuwa najua Mungu. Unajua kuna ndũbatiĩ ku assume andũ othe nĩ moĩ mawĩko ma Ngai. Hufai ku assume ati kila mtu anajua Mungu vile anatendanga mambo yake. Hapana, niĩ ambire kũnjĩra kuma tene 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 akĩnjĩra Nyambura ikaranagia na Ngai wega, tuĩkaga wa kũhoya Ngai, kwĩhokage nginya ngĩenda kũmenya nitatafuta huyu Mungu mwenye dada anashindanga akiniambia. Nĩngwetha Ngai ũyũ. Nĩngwetha Ngai nduĩke wa kũmenya Ngai nũ. Koguo mũciari ũcio rĩ, nĩ akoragwo akuĩte advice cia gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ na nĩ akoragwo akuĩte kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. So no wega tũngĩtuĩka a kwĩhoka Ngai, tũngĩtuĩka a kũhoya Ngai atũhingũre maitho ta ũrĩa ahingũrire maitho ma Hagai. Hagai akĩona gĩthima, in fact gĩthima kĩarĩ hakuhĩ nake but hangeona. Kwa nini? Shetani amemfunga macho. Shaitani atũhingaga maitho na gũtwĩkĩra kĩndũ kĩhiana neti, kanet. Kanet, kaũndũ tu ũguo we ũrona marunguru like huoni vizuri like huoni vizuri, lakini blessing zako haziyuko America. Blessings ciaku citirĩ London, citirĩ UK, citirĩ Saudi Arabia, cirĩ o haha ũrĩ. Lakini wewe shetani anataka uone ni kama mimi nita make it nikitoka nje ya Kenya. Kuna watu wana make it. Sisemi gũtirĩ andũ makoragwo, kuna watu yes, but gũtira kwĩ andũ mathiaga ona mabũrũri macio tũngĩenda gũthiĩ na makaga kũinũka na kĩndũ. Na ũgakora mũndũ ũcio acoka mũciĩ rĩ, Ngai amũrathima biũ, yani biũ, na mũtũrĩre wacenjia na wacenjia na wacenjia. Meaning shetani anatufunganga macho kwa mambo mingi sana. Ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe Ngai atũhingũre maitho tũtuĩke a kuona irathimo citũ citũthiũrũrũkĩirie. Opportunity iko just within. Nĩ ta ũrĩa mũndũ eragwo ũkĩhingũra biacara rĩ, jaribu kujua ni nini nĩ kĩĩ Nĩkĩ yani fanya research ya hau ũrĩ rĩ, wĩra ũcio ũrenda kũiga rĩ, ũrenda ũhiana atĩa? Like we fanya ka research gako. Koguo na irathimo citũ rĩ, cirĩ o hau tũrĩ, ngoma ndarenda wa mbere tũcione, na ngoma ndarenda tũtuĩke a kũhingũka maitho. Ihoya rĩakwa kũrĩ we, tũtuĩkage a kũhoya Ngai hingo ciothe, atũhingũre maitho, tuone irathimo citũ, Ngai atũhingũre maitho, tũtuĩke a kuona aciari aitũ nĩ kĩrathimo, tũtuĩke a kũmenya Ngai arĩ na hinya wa gũtũma tũciarĩrwo State House. Yani Mungu alikuwa na nguvu mimi nizaliwe kwa kina Uhuru. Yani kana njiarĩrwo kũu kũndũ Waitonga. Waitonga ũciarĩrwo kũu. Ngai arĩ na hinya ũcio, lakini kwa nini akafanya uzaliwe mahali mahali hadi food ya kukula mlikuwa mna struggle. Irio cia kũrĩa tu ciarĩ thĩna. Mwathiaga cukuru magũrũ kwa nini? Tondũ Ngai nĩ endaga kũheo ũgoci tondũ nĩwe Ngai. Ngai nĩ endaga Mungu alikuwa anataka utoke familia kama hiyo, ugrow up na hizo mashida zote, akufikishe mahali akuinue, akikuinua juu, andũ arĩa makũrigicĩirie rĩ, tondũ thĩinĩ wa gĩcagi gĩothe gũtiagaga mũciĩ ũrĩa mũthĩni mũno. Hiyo ni ukweli. Onawe kũrĩa umĩte kwanyu nĩ njũĩ nĩ ũĩ kwa nyina ang'ania kũrĩa andũ acio nginya marĩ arĩa nĩ ndutu. Na thaa ici mwana wa kũu andĩkĩtwo wĩra kana arutaga biacara kana Ngai amũrathimĩte tondũ Ngai endaga ũgoci kumana na ithuĩ sisi sisi. Koguo ndũkenyarare atĩ tondũ umĩte mũciĩ atĩ waumĩte mũciĩ warĩ na thĩna. Ngai nĩwe arenda ũcenjie mũciĩ ũcio wanyu. Mungu anataka wewe ubadilishe boma ya kwenu. Mungu anataka wewe uwajengee nyumba mzuri ya mawe, hata kama si ya mawe, uwajengee nyumba mzuri. Mungu anataka utoe wazazi wako hiyo state wako, uwaelevate wapeleke state nyingine. We nĩwe Ngai ahũthĩrĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wa aciari aku, thĩinĩ wa mũciĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wanyu. We nĩwe Ngai ekũhũthĩra. We ũraigua message ĩno, we nĩwe Ngai ekũhũthĩra ũtuĩke wa gũcenjia ũthiũ wa thĩinĩ wa mũciĩ wanyu nĩgetha kĩ Ngai aheagwo ũgoci andũ mona mũciĩ wanyu na ng'ani ũhiana ũhiana ũndũ fulani nawe harĩa ũrĩ irathimo cia Ngai citikanathira gwaku ciana ciaku kana we mwenyewe ndũkanarwara utapatwa na mabaya like Mungu ata, Ngai egũkũgitĩra ta ũrĩa agitĩrĩte Job. Ũgĩthoma ibuku rĩa Job 1:1 Ngai ngoma erire ngoma erire Ngai atĩrĩrĩ, ndĩraremwo nĩ gũkinyĩra Job tondũ nĩ ũmũirigicĩirie ona ndĩrenda ũthiĩ ũthome wone tondũ nĩ ũmũirigicĩirie meaning Ngai nĩ airigicagĩria andũ ake. So vile utakubali kusaidia ndivyo Mungu na yeye atakubali kukusaidia. Ni lazima usaidiane ndio pia yeye Mungu aone wĩna ngoro ya gũteithania Ngai atuĩke wa gũgũteithia na Ngai atuĩke wa gũgũcerera. Koguo no wega tũngĩmenya atĩrĩrĩ, irathimo iria Ngai atũrathimĩte rĩ, ti citũ, ti cia gũgũtũria raha, ti cia kuga kĩratũ nguo na nyũmba na ngari na indo iria cio ah ah, no nginya ũshare, no nginya ũhutie ngoro ya mũndũ ũngĩ. Aciari acio me state ĩyo marĩ nĩkĩ? Tondũ Ngai arenda ũmarathime, Ngai arenda indo ciaku ũhũthĩre kũrathima aciari aku, nake akũrathime indo ciaku itikanathira, cirĩthiaga na kuongerereka. Na nĩkĩo ũkoraga gĩtonga kĩrĩa gĩteithanagia kwao tondũ o mũciĩ nĩkuo kĩrĩ gĩtonga. O mũciĩ gũtiagaga mũciĩ mũndũ mũrathime biũ, mũndũ ũcio ndathĩnaga. Mũndũ ũcio ndathĩnaga. Kama utajiri yake ni ukweli ukweli, mũndũ ũcio ndathĩnaga na indo ciake itithiraga, athiaga na mbere na kũrathimwo. Nĩkĩ? Tondũ kwagĩa na ũndũ, mũndũ ũcio nĩ erutagĩra. Either erutĩre time yake kana erutĩre mbeca ciake, na arerutĩra very genuinely. Ndĩraria andũ arĩa moyaine na Ngai matarĩ na ũtonga umĩte kũndũ kũngĩ. Ũngĩkorwo ũtonga ũcio nĩ Ngai ũkũrathimĩte naguo, mũndũ ũcio ũtonga wake ndũthiraga tondũ Ngai nĩ amũgitagĩra. Andũ ona maria makiuga atĩ Ngai endete kwĩyonania ĩ, arutaga mbeca tondũ enacio, ateithanagia nĩgetha tuone nĩ mũtongu. Ah ah, we tiga nacio mararia. Wewe toa ukijua Ngai nĩ endete ngoro ĩrĩa ĩteithanagia na Ngai akũragia atĩrĩrĩ, kama haka kadogo siwezi kutrust Ndingĩgũtrust na mirioni ĩmwe na nĩ ũraturia maru ũrenda ngũhe mirioni 100. Ningĩkupea milioni 100 sitakuua. Ithi ndigũkũraga. Tondũ raha nacio ndũgatigana nacio kana maũndũ maku ona ndũkanakoma na thayũ. Koguo no wega tũngĩmenya atĩrĩrĩ, kũrathima mũndũ rĩ, to nginya ũkorwo na mirioni 100 atĩ nĩgetha ũrathime mũndũ. Hiyo kidogo. Ona mũtumia ũrĩa Bible-inĩ warutire ciringi ici ciringi 2 rĩ, mũtumia ũcio gwatuĩkire nĩwe waruta nyingĩ gũkĩra arĩa marutire mamirioni kana andũ arĩa marutire mbeca iria ciarĩ nyingĩ. Koguo rĩ, nĩ tũtigage kuonithia atĩrĩrĩ, kũrathima mũndũ no nginya ũkoragwo na mirioni. Kũrathima mũndũ, ah, ni lazima nitolee mtu pesa mzuri ndio pia yeye afeel. Ndũraruta mũndũ ũcio one nĩ wamũteithia, na ona no ũrutĩre mũndũ 100 rĩu, just 100, na waruta na ngoro yaku yothe, na Ngai ona kĩu nĩkĩo uma nakĩo, na Ngai arathime 100 rĩu na rĩcokio, tondũ Ngai ugaga nĩ ahũraga kĩndũ times. Kĩrathimo gĩaku nĩ akĩhũraga maita rĩ. Ngai kĩu waruta na ngoro yaku yothe ũkĩendaga rĩ, I multiply. Ĩĩ. Amen. Amen. Ngai arotuĩka wa gũtũrathima. Kĩrĩa gĩothe tũtuĩkaga kũrathima andũ arĩa angĩ nakĩo kuma ngoro-inĩ citũ rĩ, Ngai agatuĩkaga wa gũkĩongerera na gĩgatuĩkaga gĩa kuongerereka, tondũ twĩrutagĩra na ngoro citũ ciothe. Na thengiũ mũno mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩu. Ũmũthĩ tũgũthomaga, tũkwĩrutaga rũgano rwa Iburahĩmu, tũtuĩke a kũmenya Iburahĩmu ehokire Ngai nĩkĩ. Koguo na ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwĩhoka Ngai. Gũtiramakania. Niĩ he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ti kuga atĩ tondũ nĩ wahonoka mũtũrĩre waku nĩ nywee. Hapana. Reke ngwĩre, nĩwona mũtũrĩre wa mũndũ wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũkiuge rĩu nĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũtũrĩre waku nĩ ũkoragwo wĩ nywee. Kwa nini? Tondũ ngoma nake arateng'erania, ngoma ndarenda kĩndũ gĩkũhĩngĩce. Arenda maũndũ maku mathiĩ nywee nĩgetha ndio akuweke hapo sana sana. Ndio unajua tumiaka tuko tunasonga, ndio ukikufa ukufe ukiwa side ya shetani. Lakini ile wakati utajua kuna Mungu mbinguni, utajua kuna Mungu anayejibu maombi, ukamenya kwĩna hinya ũngĩ ũkoragwo ũkĩrĩte mahinya marĩa mothe makoragwo thĩ ĩno, ũgakũrana tu Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ, ume mwena ũcio ũingĩre mwena wa Ngai, na uge kĩndũ kĩrĩa gĩothe ndĩnakĩo kĩa ngoma kĩrothira, uwarudishie, urudishie shetani vitu zake. Na ona kaba wambie zero mũtũrĩre-inĩ waku, hata heri uanzie zero, lakini wambania na Ngai na ũkagaya muoyo wa tene na tene, tondũ rĩrĩa ũgakua mbĩrĩra mũndũ aharũrũkagio atarĩ ona kĩ. Tiga nguo icio andũ mathiaga magakũgũrĩra. In fact, ona nguo iria mũndũ athikagwo nacio ti atĩ cikoragwo igũrĩtwo na mbeca ciake. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa kũmakania. Hizo nguo mũndũ athikagwo nacio, ũgĩkoraga mũndũ nĩ erutĩra kũgũrĩra thuti. Koguo mbeca ciaku rĩ, cigatigwo cikĩhũthĩka na maũndũ mangĩ, na ũrarĩ na opportunity ya mbeca icio gũcihũthĩra gwĩka maũndũ marĩa mahutagia ngoro ya Ngai. Na ũngĩmenya atĩa maũndũ marĩa mahutagia ngoro ya Ngai? Through gwĩthomera Bibilia. Bibilia nĩ yugaga teithia mũtumia wa ndigwa, mwana wa ngoriai, cira cira na kĩhoto, tuĩka wa kũhutagia. Kama ni wazazi wako, wasaidie na mali yako, wasaidie na time yako, wasaidie na chenye uko nacho. Huna hao wazazi miaka yako yote. Na hau niho ngũkinyia mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico. Ngai agũtongorie, akũgitĩre, akũmenyerere we na nyũmba yaku, na atuĩkage wa gũkũrathima. Ũkiumagara na ũgĩcoka ndũkanacoke moko matheri. Ĩraga Ngai agagũtongoragia hingo ciothe, agakũrathimaga. Na irathimo cia Ngai itirĩ maithori, irathimo cia Ngai itiũkaga na kĩeha, irathimo cia Ngai nĩ ĩĩ na ameni. Na ũthiĩ thĩinĩ wa channel yakwa ũtuĩke wa gũthikĩrĩria video, na Ngai nĩ egũkũrathima. Thĩinĩ wa channel ĩyo thomaga Bibilia peke yake, na ngatuĩka wa kũmĩrĩria mũndũ wĩ hau ũngĩkorwo nĩ arakua ngoro nĩ ũndũ wa magerio marĩa ngoma atũreheire ũrĩa maingĩhire. Ũmenye Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ atwendete mũno na nĩ atũgitagĩra. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ, kwa heri, tũcemanie rũciũ mathaa ma kuma thaa 10 nginya 5. Bye bye. Same to you, Sam. Thank you.